Kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũyũ, nyũmba ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta Muko Plaza nĩ ĩratanyĩtwo gũkorwo ĩkĩmomorwo thutha wa kuonekana ĩrĩ na mĩatũka thingo-inĩ ciayo. Kwa sasa hatujajua kama kuna watu wenye wamefunikwa hapo chini, lakini tulisaidia kwa sababu watu wawili wamepelekwa hospitali wako annex, na wengine watatu wako intensive care ya forces, ya nini ya Memorial, Nakuru Memorial. Amepata accident akitoroka akagongwa na gari hit and run. Dickson Mwai ũrĩa nĩ mwonjoria hakuhĩ na nyũmba ĩyo nĩ aratarĩria ũrĩa matereba matatũ marahonokire ciarera thutha wa gũkorwo meheretie ngari ciao hakuhĩ na nyũmba ĩyo. Ilikuwa imewekwa alama na watu wa National Construction Authority kwamba watu waweze kuondoka kwa sababu haikuwa salama. Hata nashangaa kwa sababu imewekwa tu a few hours tena alafu inabomoka. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley, Wanyama Musiambo, nĩ augĩte gũtirĩ kũrakũrĩkana kana kũrĩ andũ mahatĩte nyũmba-inĩ ĩyo, no akongerera mĩhang'o ya ũhonokania nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩtongoretio nĩ mbirarũ. Tuta enforce kuhakikisha ya kwamba the area is cordoned off ndio tuanze kazi kujua, kwa sababu wakati huu bado hatujathibitisha kama kuna watu wako ndani. Tunajua iko watu wawili wametolewa wakiwa hai, wamepelekwa hospitali na hatujajua kama kuna mwingine. Hatujafanya proper counting kwa sababu wale walikuwa ndani hawajatuambia walikuwa watu wangapi ndani. Nyũmba ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩrutĩrwo biacara oro ũndũ ũmwe na koleji ya gũthomithĩria arutwo na ĩkoretwo ho kwa makĩria ma mĩaka 20. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, niĩ ngetwo Wanjirũ wa Njũgũna.